Wega muno nĩ ndagwĩtĩkĩra gũtwaranaga na ithuĩ makĩria mũthenya wa Friday hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo tũkũrehagĩra tabarĩra ĩno ĩtagwo ya mbĩtĩka iharo-inĩ. Tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ ĩkoragwo na andũ atatũ ti yakwa ndĩika. Tũkoragwo na team manager niĩ, tũgakorwo na super lady na tũgakorwo na mũndũ wĩtagwo captain. Tũgakũrehera maũndũ megiĩ ũhoro wa mathako na maũndũ megiĩ tũgũtukĩria ũhoro wĩgiĩ mathako makĩria nginya ũrĩa gũkoretwo gũkĩhanĩka kũrĩa Rũraya makĩria kũrĩa Ngeretha. Tũkorwo tũkĩũrania ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ kũrathiĩ atĩa kũhana atĩa na hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndĩraririkana ndakũrire Tottenham nĩ kũinũka. Baada Tottenham nĩ kũreragĩtwo ndakũria kĩũria kĩu hĩndĩ ĩngĩ twaragia nĩngwenda kũigua woni waku. Nĩngwenda njoke ngũria atĩrĩrĩ, Arsenal ĩrĩ o gĩkombe-inĩ tũcoke tũcoka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, Gor Mahia na AFC kwanja ndĩguo nĩ maracemania weekend ĩrĩa ĩngĩ nũ kuoya ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mau mangĩ mothe airĩtu arĩa metagwo the Matildas akuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia mararĩ gũkũ na ũrarĩ mũbira mũnene mũno wa atumia. Nĩ ndĩramenya mũndũ gwĩtwo Mũgũre ararĩ kũu nĩ egũtwĩra kũrahanaga atĩa. Hĩndĩ ĩngĩ twarĩ Friday ndarĩ kuo koguo reke ndĩmũhe kanya mbia tũgeithia twĩre ararĩ kũ na acokete nakĩ kũhana atĩa mũndũ gwĩtwo super lady captain ũyũ we nĩ super lady no kũrĩ captain ya timu ya airĩtu. Niĩ ndĩ mũhoro ndĩ mũndũ mũhoreru na ngacokia ngatho gwĩcokereria to gwĩkĩria hanini nĩgetha mwĩrĩ ũkĩria raini na maũndũ magĩkorwo magĩkĩrĩ wega. Asante. Yes. Tulikumiss by the way. Okay, akanjuga niĩ. Etekera muti gũthiĩ kũhũrwo nĩ kikazi nĩ ihinda rĩake rekearia ndũkũrio mĩaka itũ ndĩngĩaga gũtinda kĩũria no rĩu no erwo wĩroreri niĩ ndirauga kĩndũ sisemi kitu yes ona rĩrĩa visite mũno ũkorwo ũgĩcokereria na nĩ ngatho nĩ gũkorwo kũmũkora na mũkĩruta wĩra mũthaka mũno Friday bethe no Friday mwĩtu itakĩrĩ kuoya tarĩki 10 tondũ rĩngĩ yakĩrĩ ũhoro wa Good Friday so nĩ ngatho kũrĩa mũciĩ mwena wa Karau turakĩrĩ na rabirambi no horo wa gũtigwo nĩ mũheshimiwa Kĩaraho tũgĩkorwo tũkĩmũhurũkia tũkĩmugĩra ũhoro thĩinĩ wa igongona rĩrĩa yarĩ kũrĩa mwena wa captain bethe captain rĩu kũu nĩkuo mũciĩ kũu nĩkuo kwanyu rĩu nona rĩu captain rĩu hau nĩho tũcukaga kĩangoria wĩ hau captain rĩ nĩ ũka mũthuri mũna takwo etagwo Maina Kamanda ni mwena ũrĩa ũngĩ wa Rũriũndũ twĩna hau ũguo okay ndona nĩ kũtangĩriga mũno ũngĩcera kũu wĩ matũra wĩ mũciĩ ndũngĩũra mũno sana na tũgagĩcokereria rĩu twĩna hinya mwerũ tukaigua tũkũhota gũcukuma mwaka na maũndũ mothe makorwo makĩagĩrĩra makĩria thĩinĩ wa ũhoro wa mathako tondũ tukĩrĩ na mwaka very busy maũndũ-inĩ magĩtiganĩte and so it feels good to be back. Captain, yes predictions ciothe cia Premier League cia weekend ciarĩ wrong. Ithuĩ tukaga atĩrĩrĩ na niĩ ona ndirigretaga tũngĩthiĩ tũhĩtie tondũ ithuĩ tugaga kũringana na ũrĩa tũrona tũgacoka rĩu tũkera mwĩroreri atĩrĩrĩ tweterere rĩu mũbira ũhũrwo nĩgetha rĩu tũgĩe na maumĩrĩra marĩa actual no mũciri nĩ augĩte atĩrĩrĩ nĩ augĩte Arsenal nĩ ĩkũhũrwo nĩ Bournemouth na gũgĩikara ũguo na akiuga United nĩ ĩkũhũrwo na ĩkĩhũrwo ona Chelsea gĩte Chelsea nĩ kũringa Man City no ĩkĩringwo rĩu hau ha Chelsea augĩte kũringana na wendo wake wa timu yake ya Chelsea no iria athũire no arikana nginya akiuga atĩ nĩ athũire Man U nĩ arenda ĩkahotwo icio nĩ ciathire ũrĩa endaga yes rĩu rĩ ndenda ũmũthĩ twambĩrĩria ũmũthĩ nĩ waratũtongoria tũranjĩrĩria atĩa na ũrĩa tũthiĩ kũ ũmũthĩ nĩ wendahe rũtha ũmũthĩ twĩna mbĩtĩka cia AFCON cia FIFA women's cia under 17 cia airĩtu iria irathiĩ na mbere ci raundi-inĩ ya mbere na rũciũ nĩguo timu ya under 17 ya Kenya ya Junior Starlets ĩgakorwo ĩgĩthaka na timu ya Namibia harĩ ngucanio ya gũcokerana na nĩ ngucanio ya kũmatha tigiti wa gũthiĩ World Cup kwĩna raundi itiganĩte na Junior Starlets mangĩkahotana rũciũ magĩcokerana na kĩrĩa na timu ya Namibia kũrĩa Ulinzi Complex mahota gũkanagia tigiti wa gũthiĩ raundi-inĩ ĩyo ya kerĩ na mbere mũno na twambe tũririkanie mwĩroreri atĩ kũrĩa YouTube tũtirĩ live no matwĩrorere Citizen Digital orondo ũmwe na kũrĩa View sasa no thutha mũtheri mũndũ ũrĩa ũtegũkorwo erorerie kĩbindi gĩkĩ nĩ tũgũkorwo na tabarĩra ĩno ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa YouTube tukiuma hau nĩ tũrarĩ na mbĩtĩka cia women series cia FIFA iria iratirihirwo gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kũrĩa timu itũ ya bũrũri ya Harambee Starlets yarĩkirie ĩrĩ namba 2 so macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũharĩirie mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Asante na ngũcia twambĩrĩrie na icio cia ona he mũndũ atwĩra nĩ aratũreta Francis Mũrĩtũ mũta Yellowman ũyũ nĩ shabiki ekũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga akanjĩra ngamũra tũranjĩrĩria na ũhoro wa FIFA Women's Under 17 World Cup qualifier ĩyo twambĩrĩrie nayo tuge atĩa nĩ aikia aitũ a bũrũri by the way yarĩ timu ya mbere gũtwara timu ya bũrũri ya Kenya World Cup 2024
na last year tondu World Cup ikoragwo annually ni maremereirwo makiringurwo makitorerio thini wa ikereka ria round 2 ni timu ya Cameroon na makire kwa ru thaa ici tukire round 1 magithakana na Namibia muthenya wa rucio magicokerana na negukiuga gwicire mundu gwitwa Mildred Cheche uria utongoragia timu ino ni agibangite nake haririria wega ni undu wa mahitia maria ringi maikorwo makioneka last year makiremererwo kwambata kana gucoka thini wa World Cup rita ria keri matigukorwo makioneka thini wa ikereka ria mwaka uyu na makorwo magitiria round ino ya mbere na ya keri na gatatu na ya kana uguo na kuingira thini wa mbĩtĩka cia World Cup ire gukorwo thutha-ini mwaka uyu na no turirikanie mwiroreri first leg yathakirwo Windhoek last week on Sunday na tukihotana bao 2-1 within the first 6 minutes Kenya ni yafungite 2-0 no ni macokire makigonderera magitikiria Namibia kufunga dakika cia mwisho cia second half of which Mildred Cheche Keri augire timu yake athaki aria nao aingire muigana wao munene ri matire mathaka thini wa stage te ona hau kabere so ni mari na stage fright no ni augire ni ku manage by the time arakinya gucokanira on rucio ri ni agakorwo arutire undu ucio wira so ena mwihoko wa kwandikithio hotani na mathie second round yes ha ndenda tuthi ihenya tuthi horo wa women series turari na timu inya ni mwanjirie kwari na timu ya Malawi timu ya India na timu ya Kenya na timu ya Australia cirari gukukeharo ni Kenya yayo cio gita guthaka mbĩtĩka cia FIFA na ugitura hindi ngiri twari ne watatariirie ati gaka ni kanyaga timu iria nini cione kanyaga gucamania na timu iria nene tondu no twage wa qualify World Cup yes in fact FIFA nigetha muke na mutaratara uyu ri ni gutigirira federations kana matura matiganite ma mubira wa maguru thini wa thiri ni macanganyicwo na mage no ndu megutungana rikana na cia FIFA mwena wa rume tugetha kana timu ta was it Estonia nitaria mbere thini wa history gwakorwo mwikorete mugitungana uguo na ni kuga ni he bata kuririkania mwiroreri ati FIFA series ino ya iretu ni ndirambagiriria mwaka uyu wa 2026 ya rume ya biti mwaka wa 2024 na iri hanikaga thutha wa at least miaka iri kana mwaka uroraga ikana na igiri oro thutha wa miaka iyo iri na niturakionire ni mweke mwega timu kana irafu timu cia mabururi gutungana na gwithimania hinya tugitungana na Australia timu ibangitwo thini wa FIFA ranking namba gucire 15 na ithu twi 133 ni kageri kega ga kwigeria nako makiria ri twerekeire mbĩtĩka-inĩ cia WAFCON kule mwena wa Morocco ni nderorire mubira ucio na guciria there was gap of class tukelema ukirora muthakire wa Australia na muthakire witu wa airetu itu kwaja defense itu yari dukanire muno dikano anotire uguo ya ukirora ndronire uria Beldino Demba ni tarageria kurehe young Turks ukirora mundu ta Elizabeth Ochaka ari under 17 ire athire Dominican Republic in 2024 no riu ni incorporated to timu ni ya bũrũri so gwiciria ni kaundu arageria no ukirora experience tari ukirora timu ya Australia ni ari na muthaki wa timu ya Chelsea no aitu mathiete muno tuthakaga Greece na kuria kungi na no aingi ni aguku bũrũri-ini so oguo rauga ni kwari na ikiro nene muno tondu ukirora Australia ni mari na confidence muno muthaki wao Sami Kerr ni mundu ena experience ya ihinda inene muno no ukirora ituri ni hindi marageria guka into such a stage for the first time so ukirora no nginya hangi akorirwo na difference ya class uguo rauga but still I think first half we were better side no haria twa passes cito itiakinyaga I think dio kana tension mari nayo but they played so well opportunities iria twagire first half tutia convertire no ukirora Australia magire na twanya tuiganona magi convert igire na ugikorwo ni uguo in football opportunity ira wagia wa convert ni uguo uhoro ugathira what was the lesson kuri the starlets the lesson kana undu ingenda kugweta muno makiria ri he undu ukoretwo na timu ni ya Harambee Starlets every time magithaka na timu ikugwetwo ritwa rikoneka ta riri nene ri horo wa stage fright na guo yari ikoretwo undu ukoretwo kigia airitu cio kwa kahinda kanene na niguririkana mundu gwitwo Bill Odemba akiuga agikorwo hena bara arageria kuruta thini wa miri na mento ya airitu aya ni horo wa kuguoyaga marika kiharo tondu ndamenya riu ta magithaka na Australia maririkana me thini wa kiharo giki na airitu mathakagira Chelsea kana mundu we Everton like timu irathaka thini wa ligi ya English Premier League mwena wa airitu makagia na horo wa kuguoyoha makariganirwo na makaremwo gu convert ginya mianya ire marathondeka ya kumeki bao na guceri ku ni gifarwa mundu gwitwo Odemba akiri nakyo gutigirira guoyo ucio ni watwika zero magithie na mbere tondu na magithie WAFCON na mathi gutungana timu nene cia Morocco na Senegal nacio cia gwetwo ni nene magicigua magiko matareketie horo wa guoyo ucio ya gwakorwo o ndungi ugakorwo gitu cost thini wa
mbitika cia AFCON 2026 kuria bururi-ini wa Morocco. But it was a very good chance na experience yo njega muno ona nä mateithätie kwambata rankings though nä provisionally no nä gugekwo ranking ĩngĩ I think on 21st of this month. But nä tũraumire number 133 tũrambata 128 tondũ ngĩrora ngucanio ithano iria tũthakĩte rĩ no yo ya Australia tũrateire tũhotete 4 tũkauma tũgateo ĩmwe. So mũbira wa irĩtu I think nĩ timu nĩ ra improve with ũrĩa marathi magĩthakaga ngucanio ciao na between I think 25th of next month nginya 16th twina international break ĩngĩ. So I think KF ĩngĩmethera ngucanio ta igĩrĩ rĩ no imateithie makĩharĩria gũthiĩ AFCON. Ha nĩ tũthiĩ ũhoro wa gĩkombe kĩa FKF Cup kĩrĩa kĩrakinya quarter final rĩngĩ kĩa round of 16 nĩ gũtuĩra gwathire atĩa na nĩ timu irĩkũ irathaka round of 8 tondũ nĩ round of 8 quarter final nĩ round of 8 na ndĩronire twĩna timu ya Kario twĩna timu ya KCB twĩna timu inyanya na of which timu icio inyanya rĩ mũgwanja cithaka thĩinĩ wa ligi ya KPL na twĩna timu iretwo Mfalme ithakaga division 1 kũrĩa mwena wa Eldoret I think no ndĩmĩtire Rift Valley na o ũrĩa tũgĩte hĩndĩ wengĩ mbĩtĩka ici cia FKF Cup nĩ iteithagĩrĩria timu iria ciĩna kũrĩa Kĩanda igacihe platform ya gũka gũthaka na timu ici nene na ikoneka talent iria menayo. Tarĩu ngĩrora timu ya Mfalme yahotire Murang'a Seal na bao 5-1. I think that was one of the reasons Murang'a Seal yabutire mũndũ ũgwĩtwo Osborn Mande na mũteithĩrĩria wake tondũ nĩ marakoretwo matekwandĩkithia maumĩrĩra mega thĩinĩ wa ngucanio cia ligi na gũcoka kũhũrwo nĩ timu division 1. So twĩna timu inyanya iria ciĩgwatĩire tigiti ũcio. Mũgate nĩ mainũkire mũgate nĩ mahurwo nĩ police 1-0 andũ matiendaga no nĩ mageririe mũno mũgate nĩ metindikanĩte mũno nĩ mageririe mahotirwo ona bao 1-0 na ũkĩrora ngucanio icio nĩ irarĩ nditũ mũno. Timu ĩrĩa yabungire bao nyingĩ no timu ya KCB ĩgĩthaka na timu ya Chebaiwa ici ingĩ ciabunganaga 1-0 2-0 so competition iyo rĩu ũrĩa ĩrathiĩ rĩ no guo ĩrathiĩ ĩgĩkoragwo nditũ no nĩ tũgakorwo tũkĩmenya nũ gacamania na draw yeko draw yako ĩkagwo after timu cia qualify. No rĩu the standout fixture ya timu ya gwĩtwo Mfalme kũringa Murang'a Seal na still nĩ twarĩ na 3K nĩ yarĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka icio igĩthaka na timu ya Bandari na ĩgĩikio nja nĩ timu ya Bandari. So mwena wa Kĩrĩma gũtirĩ timu thĩinĩ wa mbĩtĩka ici but still timu ya NSL ta 3K ĩkinyĩte round of 16 na mbĩtĩka icio cianjagia round of 64 nĩ ũkuona no kũgeria. nayo mũgate wa gũthirwo nĩ borithi thutha wa kũhũra mũgate borithi nĩ yarĩire mũgate 1-0 yes okay koguo tũgĩgĩtera tũkĩone draw ĩgwĩkwo rĩ no tũkĩrore ũhoro wa volleyball mũndũ gwĩtwo Mũgũre. Volleyball nĩ mũrurumo wa kana fourth leg igĩthakwo ĩrĩ kũnyitanĩra kana igĩthiĩ hamwe kwa hamwe ya irĩtu na anake kũrĩa mwena wa Nyayo kĩharo-inĩ kĩa basketball. Ũmũthĩ arĩ thikũ ya kerĩ cirambĩrĩirie mũthenya wa ira na tũrona aikia kuma kũrĩa Nyandarua andũ megwĩtwo Young Spikers Nyandarua magĩthaka na irĩtu A+ gũkũ Nairobi na maratindĩkana na ngucanio ĩrarĩ nditũ no A+ marakĩmacindana seti 3-2 gwa kahinda gaka tũkĩaria ũguo haha Nyayo kũrĩa Nyayo A+ nĩ irathaka na Prisons Nairobi mwena wa irĩtu na Prisons Nairobi mwena wa arume nĩ magũcoka mathake na andũ magĩtwo GSU cianda thaa 4 cia rũcinĩ. Chema nĩanake kuma kũrĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ndĩrauga aya nĩo aitũ a mwena ũyũ wa gwitũ tũkũmarũmĩrĩra mũno makĩria magĩthaka na Kenya Army cianda thaa 6 cia mĩaraho. Prisons ya Rift Valley magũthaka na NYS thaa 8 cia mĩaraho na Kapu nĩ Kenya Airports Police Unit magĩthaka na Prisons ya kuma mwena wa gĩcigo kĩa Western thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Trailblazers mathake na Prisons Kenya hwaĩ-inĩ cikĩhanda thinacara kũrĩa mwena wa kĩharo kĩa basketball court kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Nĩ ngucanio cigũthiĩ na mbere nginya mũthenya wa Sunday koguo macambĩki angĩkorwo kĩrabu gĩaku na timu yaku ĩkĩrĩ kĩharo weekend ĩno he bata kwĩyumĩria gũthiĩ kũmanyitĩrĩra na gũcangiria thĩinĩ wa ligi ĩno ya KVF. On the same note no njuge kũringana ũrĩa ona ndĩronaga uni cia kĩrorera volleyball cia Gatheka I think ũrĩa timu cia DCI na Kenya Pipeline na KCB cithiĩte kũrĩa thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Afrika rĩ quality ya mbĩtĩka icio nĩ ĩcokete thĩ mũno tondũ champions matirĩ andũ arĩa athaki arĩa ega mũno rĩ matirĩ kuo na still mbĩtĩka ici rĩrĩa irathakwo rĩ he kanda ciendete mũbira wa volleyball mũno cia kũrĩa Naivasha ciũkaga ikarara gũkũ kuma Thursday nginya Sunday ũmwe etagwo Matheri ũcio ũngĩ etagwo Stano ũcio ũngĩ etagwo Wilson Mwangi nĩ arata mũno na nĩ mathaka volleyball kũrĩa mwena wa Naivasha. Yes rĩu matinoka tondũ
no nginya moke especially Saturday Sunday matitiraga. No nyende kuga atiriri quality no yage gukorwo ti yo thiete thi no ukorwo ni uhoro wa riri timu ruta yo ndauga ya Young Spikers Nyandarua ri ni andu ni ageni kana ni rita riao ni season yao ya keri A+ ni ageni ni season yao ya mbere thini wa ligi andu megutwa KU agucanio mundu witwa Pesta zerona dronaga igisabwo ukoya mubira ugathie mairo inya acio no ageni no ni student na andu me cukuru yani no timu cirageria kwiyumba imona athaki kuoneka kiharo go train korogwo ri thina kana rigi mundu gukiona training ciothe iria team manager renda korwo kiharo gutionekaga mahinda macio kana rigi ona mutikiri ginya no horo wa tigiti koguo no timu cikigeria gukiriria na gwithondekerera nigetha cikigacire muthenya mwiga kihana ta KCB KPC na andu tugwita ta DCI renda gutigana mundu gitwa Charles Waitherero OGW he bata ukarekereria na OGW Order of Grand Warrior nigetha andu munanga makaigua tondu kindu mundu anete ni it's a land medal kwirutaniria wira-ini waku wira-ini akoragwo akirugamirira andu aria makoragwo na uhoro wa andu aria matakorwo na uhoti wa kuona wega kana wathe wa maitho mukore maundu maingi muno no korwo ni eniko mathioya kundu gwitwo mihuti mihuti twina kanyu ga gwiciarira etagwo Charles Waitherero turamatigana mundu gwitwo mugure wa Karuiru mariririe maundu maingi uhoro wa mathako na makirema mathako mandoro makao na wathe wa maitho cokerie twari uhoro wa macinani na tukuhe uria ngucanio cia Premier League ikorwo ihana na kaida gagitutikiria tukwira ni timu iriko irakinyire semi final ya Champions League kuria mwena wa Ruraya turacokeria thutha kire atari kuraya.